Geithikai o haria hothe muri nindacokeria ringi muthenya wa muthi tata wanyu wa Ngogoyo haha. Weekend yenyu iko namna gani? Hope weekend yanyu ni njega, ona ni yakwa ni njega, ithakarite muno, na nikio ndauga ni ngucokeria haha nigetha tutuike a kwaraniria. Na ngakena muno ni tondu wa support yanyu iria muheaga kuria thiini wa YouTube, thiini wa TikTok. Ngakena muno ni tondu ni mugeretie kunyitirira, na andu a diaspora Ngai amurathime muno na mwike maundu mega ni tondu ni mwitikirite gutwarana hamwe nani. Karugendo gaka ti kahuthu, so ni mwikite wega ni gutwarana hamwe nani, na ngakena muno no ngauga Ngai amurathime. Umuthi ndokaga tondu ndirenda kwaria na atumia, ndirenda kwaria na atumia ni twagire mihahi muno, tukige micene mingi muno, na gutire undu tuhithaga arumia aria tukoragwo nao kana our partners, gutire undu tumahithaga. No kwenda gukwira atiri muthenya umuthi ti maundu mothe wagiriirwo ni kwira mundu uria mwinake. Thiri imwe mundu ni akuaga nacio, some secrets you better keep to yourself. Imwe mundu akuaga nacio, nduthiaga umburite maundu mothe. Koguo maundu macio nimo ndirenda kwariria muthenya wa umuthi, no itanambiriria oro ringi nini wanyu tata wa Ngogoyo, itikira gu share, ku like na gu subscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, na ndimuririkani oro ringi uteithira munene mungihota kwene wa gwitikira gu share, ku like na gu subscribe thiini wa channel yakwa. You share to as many people as possible nigetha the moment ndekira video igakinyira andu aingi. Na aruthuri ni ndimurumbuyitie riu haha ngucoka kumurehera dawa cia kuongerera mandacu. Andu aria othe mena mathina maramadama ni ngucoka kumurehera dawa cia kuongerera mandacu, dawa cia kuhingura mikiha. Tondu we uga ringi muti waku ndurugamaga, no ndumenya ringi kiria kiratuma muti wage kurugama ni tondu ringi mikiha yaku ni hinganite. Kumurehera nginya dawa cia kuhingura mikiha nigetha muti ukahota kwihanda wega na ukahota kurima mugunda uria kwagiriire. Oro ringi ndimuririkane gwitikira gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo, na mutikariganirwo ni kuhinyaga kengele nigetha ndekira video ugakorwo uri wa mbere kwamukira video. Na mutikariganirwo atiriri ndina channel njeru iretwo Pendo TV. Pendo TV irarehe maundu ota maya ndehaga haha, no riu na njira ya Githweri. Aria maranjuragia tata ni twendaga kuigua uhoro wa Githweri, wenya wasiki sasa nimewashughulikia kwina channel ya Githweri. So ndimunyite ugeni oro ringi na ndimwire karibuni sana. Niki giatuma ndehe ndereti ya muthenya wa umuthi? Ndereti ya muthenya wa umuthi ndamirehe ni tondu ni nyonete andu aingi muno magitigana, ngona andu aingi makiuragana, ngona marriage nyingi cikiharagana. Ni tondu wa ki? Ni tondu wa kwaga gutumia, ni tondu wa kwaga gu zip up your mouth. Atumia ndenda kumwariria muthenya wa umuthi. Ngai ni akurathimite wina partner, Ngai ni akuhete muthuri, no ndenda gukwira atia ti maundu mothe uthiaga kuhingurira muthuri waku ndeto. Hindi iria akuete maguru na iguru, hindi iria aragwika ukaigua wega, nawe ukambiria guthi kumuhingurira ngoro yaku. Ti maundu mothe uthiaga kuhingurira mundurume ngoro. For instance, muonana na mundu ni ambagiria gukuhoji wanakoma na arume igana, nigetha tuke tuikanie nawe urari na arume aigana. Tigana nake, mwire atigane na past yaku. Gutire mundu utari past yake. Wambiria kumwira ndari na Kamau, ndari na Joramu, ndari na Otieno, ndari kana Onyango, wambiririe kumutarira arume aria wari nao. Mundurume undu wa mbere ambaga akona uyu ni cirude, uyu ukomete na arume aingi uguo, koguo haha hatire wira. Akomete na arume aingi uguo niki acaragia kurio. Koguo uyu ni mumaraya wa kawaida. Mundurume ndangiguteki uri serious ati we mutumia wake, ni tondu wake mumburira arume aria ukomete nao. Nie unara imagine thikere mundu wakwa nie ngometwo na ni andu igana rimwe. In fact handu haingiritwo ni miti igana rimwe ri, ura imagine hangikorwo hahana atia. Onawe ungeigua biu ati mundu waku ingiritwo ni arume igana rimwe ri, ndura imagine o muti woka ukaingira, o uria woka akaingira hau. Ura imagine mundu ucio angikorwo ahana atia. Atumia ti secrets ciothe mundu athiega kumburira mundurume.
ucio ni undu wa mbere wambe umenye uguo. Imwe mundu ni akuaga nacio, ikara na secrets ciaku, na tondu onake ri ona past yake ri na ni akuona na kwenda uria uhana ri ndakae kwenda kumenya kamega gaku kaingiritwo ni andu aigana, irima riu ringiritwo ni andu aigana, ndukae kumwira ni andu aigana maingirite hau, tondu nawe ndwenda kumuria ni atumia aigana anakoma nao ri, tondu korwo no mabango ri no maume guku makinye ringi nginya Tanzania ri aria anakoma nao ri, tigana nao, iyo ni past yake, na ndukende gwika ati ndukende gutinda ukimuria nake mwire atigane na past yaku. Ucio ni undu umwe. Undu wa keri, ni kuri mutumia uthiaga by mistake agekora ni athie na ni arutira mundu ume ungi thruari ni akoma nake. Reke ngwire arume ni moikaine, arume ni ta njogo, mundurume gutiri handu atombaga nombe o handu hothe, no mutumia gutiri mutumia wa arume eri, mutumia akoragwo wa mundurume umwe, no ngana mutumia wina arume eri mundu ucio ndari sawa ena kasoro. Ungikorwo ringi wina partner na ni wathie by mistake wakora ringi ni wakomwo nawe, kana ringi ni weka ata ni wekora hau, taru maita maingi andu mangithi macemania na ma ex, probability ya gukomania ikoragwo iri high muno, ukona andu acio ni meka ata ni makomania. Kungithi hakinye handu wone ni weka kiundu ta kiu kana ni wakomania na mundu, ndugoke kumburira muthuri waku kana mwendwa waku ati ni tucemanirie na ng'ania ni anjikire by mistake, ndikorire ni anjikite. Ndukana make mistake ya kumburira mundu waku ati ni wikwo, ndukana mumburire ngoro. Hitha maundu mamwe ni tondu wake, a man will never forgive you. Mundume ona angitwa ni akuohera thiini wake ndagakuohera, na agacaria o kiundu kiria agagwika, either akueherie akunine kana agute aririkana kiundu kiria. Mundume ndohagira na ihenya, na reke ngwire mutumia umenye mundume ndohagira na ihenya. Koguo hindi ria wathie kumuhingurira ngoro yaku, ni ndirekire by mistake, ni ndirekirwo, ni ndirakomirwo nani, mundume ringi no agukirire uria uteku-react, no umenye atiri mundume ndariganagirwo, athiaga kaigua undu ucio handu and he will revisit the issue. Mundu ucio no mwaka revisit the issue ni tondu wake undu ucio umuriagira thiini, na mundurume angimenya ni wikitwo na nja, tondu arume ni andu mari wiru muno. Mundurume ucio no akurage, mundurume ucio ona ndangenda gukuona akuwe nake, ni urona fifi muikaranite nake ni ambire gucenjia, no kire kiratuma acenjie ni tondu eri ni wathire kupayuka mbere yake, ni wathire kumuhingurira ngoro yake, ni ukometwo nawe. Mundurume ucio arikanagia nawe immediately na acaragia njira ya gukweheria oro kahora. Undu ungi, atumia ndenda kumwariria muthenya wa muthi, atumia ni tuikaine turi andu me micene muno muno muno. Ni wauma haha ni wathie woya wakomborero rojingi na wira muthuri wina partner wakomborero rojingi, wathie kuheana kame, wathie kuheana indo cia mwana kuri mundurume ungi, ugathie rojingi ukaruta thuari, ugatengukira mundurume ungi agwike, ugicoka kuma hau ri ugathie one by one kuri mutumia murata waku, ugathie kumuhingurira ngoro, kamwira atiri ngai niira ndirari na ng'ani, na hindi ndukariganwe mutumia wene, ndukariganwe wi mundu wene wina mwene, ugathie kuhingurira mutumia uria ungi ngoro ukimwira uria urekirwo, turathiete kundu kuna, ndiratwario kundu kuna, turaria nyama, turacoka turekwana nona, ndirathie mundu ucio arari mwega, aranjikire ndeigwa wega, ugathie kumburira mutumia uria ungi secrets ciaku. Reke ndimwire thu ya mutumia no mutumia, na mutumia ucio rona niwe murata waku muno, ucio niwe ukuriaga. Ta thuthuria imuone atumia ingi mana shoko na thutha ni arata ao, ukona ginya best couple ri mutumia ri ni arugamirire uhiki wa mundu, ukona mutumia ucio ni acoka mutumia uyu ungi ni amucoka na thutha ni ambire gukoma na mundu wake. Atumia reke ndimwire, atumia ni thu ya mutumia uria ungi, ono ngithi umake mistake ya gwika undu ta ucio, ndukanoke kumburira mutumia murata waku ati uma handu na wekwo. Ndukana make mistake ya uka kumburira, tondu mutumia reke ndimwire, mutumia no ari kumburania.
Jiguaga ukirwa ati muici na kihe akenaga kiagimara enake muici na mutumia we ugathie wi mutumia ugathie kumburira murata waku thiri ciaku ugathie hau mugaikara thi mukambiria kuria mucene ukimuhe muhahi uria urathire urakomborerwo rumu urekwo uragurirwo kina ugacoka ugathie ukaumbura reke ngure mutumia ucio nowe ugucoka na thutha akambia gukoma na muthuri waku tondu iyo ni weapon enough ya gwika atia ya guikia nja. So mutumia hendira mugikorwo wina secret ciothe ni kuriya ungira mundu waku no ni kuri maundu mamwe utabatie kwira mundu waku maundu mamwe mundu ni akuaga namo thirimo mundu ni akuaga nacio ukauga ni murigo wakwa ni ngukua ndikwenda kwaria naguo kwaria ati ona ingite mona njiki atia ndingiwaria ona ingite monjure thakame ndingiaria ni tondu waki ni tondu nuramenya the moment watumura kanua gaku kwaria undu ucio niguo ugukorwo wiponi ya gwikate ya gukunina koguo gundenda kumwira ati muri atumia ti maundu mothe uthiaga kumburira muthuri waku tondu wathi kumburira maundu mothe ati ndekiro ni ng'ania akinjika ndanekwo ni ng'ania ndanekwo muthuri ucio ambagiria gutara arume ari othe wanekwo niyo agacoka akamenya ni kuri angi utanamwira akamenya uyu ekitwo haha hatiri wira koguo ri ni ndirathi kwinyitira kindu reject mundu ucio ageka ati mundu ucio agagwikia nja. So taru for example ni kuri arume wona mutumia ni athie na ni agia mwana nanja ni acere mwana nanja na magoka ringi mwana ucio fiu akakuhana na ciana icingi na muthuri agakuonia ati ni akuohera. Let me tell you the truth, a man will never forgive you. Muthuri ucio etwaga ni akuohera na ni ekurera nginya kana kau no reke ngwire kiria akubikire ungimenya kiria akubikire. A man can be very dangerous. Mudrume ndohagira uguo ureciria koguo gwenda ukwira atia ti secrets ciothe uthiaga gutumura kanua ukambiria gwika atia ukambiriria gucitahika mundu ni akiragira maundu make na kuu thini ukauga maya ngakua namo maya ngathikwo namo gutire mundu ngera. So ongikorwo ni ukwenda guikara wega wi mutumia jifunze kufunga mdomo jifunze kunyamaza ni wega gukira na secrets ciaku gusikirire na kuu thini situmerie utige gutinda ugithie ukipayuka kuri andu. Muthenya wa muthe ngukinyia hau oro ringi ni wanyu Tata wa Gogo, the one and only one, na ndiramu appreciate muno ni tondu wa gwitikira gutwarana hamwe nani. Ngai amurathime muno na mwike wega na ndimwihoro ringi support ni mungeni ya gwitikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Gogo na wona mweka uguo ri maundu mothe ni megukorwo mari sawa sawa. Kegiya umuthenya wa muthe na mutikariganwe ndi na channel iretwo Pendo TV. You share, you like and you subscribe. Ngai amurathime muno, tuonane siku ya kesho. Shalom, shalom, shalom.